tũnyitanĩre tũgĩcirĩtie no rĩu no mwaka twathike maũndũ nĩ makĩrutĩtwo maũndũ maingĩ tũrabangĩte ira tũkirahotete ndũgamie Dr. Murega Mheshimiwa arari na COVID na nio arageragia kurwa nayo na uria tungera kwira andu aitu na speaker ni igire andu aria othe makoretwo me hakuhe nake ni mekitwo screening na amwe no marekwo nigetha o mundu emenye na uria tungera kuga ni ati murimu uyu wikuo ti wa guthaka twarikanira tutigutia tugitransfer mwiri kuri andu mekoraga hino transfer mwiri no tutigite transfer mwiri turukiu ni moshari njega na twarikanira ati riu tuke guku ni undu no muhaka tuhurukie mheshimiwa thutha wa mathaa 72 uria thirikari yugite na nituoka na nitwa consult na family na nitwaiguithania ati mathiko makorwo me muthenya wa gatano na makorwo me guku mugunda-ini wake haria Shura na mibango iyo ingi yothe ni guthii na mbere koguo uguo ni kuonania turenda guikara thiini wa mibango-ini iria thirikari ikirite uhoro wa containment ya COVID na nitwacoka tuiga gutikurugwo gutigakorwo kwina irio cia kurio ona kuma nitwamera matikuruga irio tigo irio cia family ni undu uguo niguo kuhana uhoro-ini wa COVID maundu mau mangi mothe mibango iyo ingi yothe ni irekwo gatagati-ini gaitu ithui county government hamwe na family twina kiha muno ithui ta andu akavete na muno andu a Muguga ni undu ni wa kuruz mheshimiwa witu MCA wa itura riri na koguo tuge nitukurumira mawatho maria mothe maigitwo